tũgĩthathaũra magathĩti. Thacio gwanethi national na ndagĩka 28 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ mweri 23 mweri-inĩ wa September tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ngathĩti nĩ ithatũ ndĩ nacio: gatheti ya Daily Nation, gatheti ya The Standard ũmwe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, teachers police face SHA medical crisis. Gatheti nĩ ratarĩria gĩthĩna kĩrĩa gĩetereire borithi na arimũ. Aya arimũ othe na borithi nĩ mabatiĩ gũkorwo magĩitũrũrĩrwo thĩinĩ wa SHA. Nĩ makoragwo na insurance yao ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya maũndũ mao ma ũrigiti, no nĩ kũratuĩka kandarathi ici irathira mweri-inĩ wa December. Nĩ kuga Dithemba ĩgĩkinya arimũ na borithi megwĩkorwo onao makĩheo ũtungata ta Kenya arĩa angĩ thĩinĩ wa ũtungata wa gĩthirikari wa SHA. No haha gũkorwo na gĩthĩna tondũ thibitarĩ private iroiga mwathiĩ SHA mũtikanoke ũrigiti, na thibitarĩ iroiga ũguo nĩkĩ? Thibitarĩ iroiga mũtanamba gũka thĩinĩ wa SHA twambe tũrĩhwo mathirĩ marĩa mothe me thĩinĩ wa scheme ĩno mũkoretwo mwĩnayo. Thibitarĩ iroiga ũguo tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ na thama kuma SHA kuma NHIF gũka SHA nĩ kũrĩ mathirĩ matigarire na mathirĩ macio matirĩ marĩhĩka. Rĩu thibitarĩ itirenda kĩũndũ kĩngĩ ta gĩkĩ, atĩ aya nĩ moima ũtungata ũrĩa makoretwo menaguo nĩ moka thĩinĩ ũhoro wa SHA macoka matiga mathirĩ makũrũ, nĩ mareciria maũndũ macio nĩ magacoka gũtuĩka ngucanio. Koguo thibitarĩ iroiga mũtaneka thama ĩno, maũndũ mothe mambe makorwo maigĩrĩirwo methĩinĩ na tũkarĩhwo mbeca ciothe iria tũheanĩte ũtungata wacio. Gatheti ya The Standard revealed, na gatheti ĩyo nĩ kũhithũra nĩ ĩrahithũrania. Ici nĩ ndeto ciĩgiĩ mũjeci wa bũrũri wa Ngeretha ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩwe woragire mũirĩtu wa Kenya kũrĩ mwena wa Nanyuki. Ndeto ici nĩ ihithũranĩtio nĩ gatheti ĩno. Maya nĩ maũndũ maratũire mahithĩtwo na gũkoneka kũrarĩ na igeria rĩa kũhithania kĩũndũ gĩkĩ gĩothe. Rĩtwa rĩa mũborithi ũyũ, ona ti mũborithi, rĩtwa rĩa mũjeci ũyũ nĩ rĩkoretwo rĩkĩheanwo, no rĩu nginya mbica ciake nĩ ihotete gũcabithio nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Kĩũndũ gĩkĩ nĩ ngũka nĩ gũgũtarĩria nĩ kĩrarikĩrio na njĩra nene mũno nĩ gatheti ĩno ya The Standard. Gatheti ya People Daily: Gachagua wa Malo Rift could break opposition. Gatheti ĩno rĩga atĩ kwĩna kĩũndũ kĩngĩũka gwatũrania mũngano wa mũng'ethanĩro, kũratuĩka atĩ kwĩna ngarari cia Rigathĩ wa Gachagua na Eugene Wamalwa. Gatheti ĩno rĩga aya erĩ nĩ magĩte na ngarari matirahota gwĩtĩkanĩria ũrĩa mũrirũkia wa federa wa mũng'ethanĩro agacoka gũtuĩka atĩ nĩ agacagũranio kũrĩ arĩa othe meitĩte kĩharo mwena wa mũng'ethanĩro arĩa maraiga no mende gĩtĩ, no mũhaka magĩcarie mũndũ ũmwe ũrĩa ũgagĩkorwo akĩng'ethanĩra na President William Ruto. No gatheti ĩno roiga atĩ Gachagua na Wamalwa nĩ ta hatarĩ na kaũndũ ga kũiguanĩra. Ndeto ĩno ya ũrĩa ũkarirũkia federa ya mũng'ethanĩro agagĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ acagũrwo, kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũtuĩka rĩu ningĩ gĩa kũimbĩra maũndũ maya megiĩ ngwatanĩro ĩno ya mũng'ethanĩro. Macio mothe nĩ maũndũ marĩa maratarĩrio nĩ gatheti rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ gatheti ya The Standard. Gatheti ĩno nĩ hotete kũhithũrania ndeto makĩria cia Robert James Parkes, nĩ mũjeci wa Ngeretha ũrĩa ũrekwĩrwo atĩ nĩwe woragire mũirĩtu wa bũrũri wa Kenya wĩtagwo Agnes Wanjiru. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkĩte mwaka wa 2012. Rĩrĩ rĩa mbere gatheti ĩno kũratuĩka ona nĩ cabithĩtie mbica yake. Mbica ĩno ya mũjeci ũyũ nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩonekana, nĩ mbica ĩrahithĩtwo, na gatheti ĩno rĩrĩ rĩa mbere nĩ cabithĩtie mbica yake na kũimbũrania maũndũ maingĩ mamwĩgiĩ. James ũyũ rĩu ena mĩaka 38. Ũyũ nĩ mũjeci ũthomeire maũndũ ma ũrigitani, koguo nĩ mũrigitani. Atungataga na gĩkothi gĩtagwo Duke of Lancaster Regiment thĩinĩ wa jeshi ya bũrũri wa Ngeretha, na hamwe na kũngĩ nĩ mũjeci wĩna experience na tungata kũrĩa Afghanistan, na ũtungata wake kũrĩa Afghanistan warĩ wa kũruta kana tuge kũrigita jeshi arĩa magĩkorwo nĩ magurario hĩndĩ ĩrĩa mebĩtĩkaine na hĩndĩ ĩrĩa me mbara-inĩ. Wĩra ũyũ wa mandagĩtarĩ a kĩjeshi, wĩra ũyũ wa kũrigita nguraro cia mbara nĩ wĩra mũritũ mũno, nĩ wĩra ũrĩa arĩa manaruta monaga arũ nao magĩkua na rĩmwe magagĩkua me moko-inĩ mao, na rĩngĩ ũkona arũ naku magĩkĩonja. Ũguo nĩ wĩra ũgĩkoragwo ũkĩingĩria mũndũ gatagatĩ-inĩ kana gatagatĩ-inĩ hasa ka maũndũ marĩa magĩkoragwo magĩthiĩ na mbere hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbara. Nake Wanjiru mwena ũyũ ũngĩ arĩ mũirĩtu mwĩthĩ, agĩũka kũragwo arĩ na mĩaka 21. Ndarĩ mũhiku na agĩũka gũkua arĩ na kana ka rũkenge gatakinyĩtie mĩeri 5 gũtuĩkaga karĩ ka mĩeri 4, na wĩra wake gatheti ĩno roiga atĩ wĩra wake warĩ wa kũrama njuĩrĩ. Ũyũ James Parkes gatheti na gatarĩria atĩ aingĩrĩte jeshi-inĩ ya Ngeretha mwaka wa 2006 na ũtungata wake wacokire gũthiĩ nginyagia mwaka wa 2016. Ũguo nĩ gũkiuga nĩ oimĩte jeshi-inĩ, na riboti ĩroiga atĩ oimire jeshi-inĩ nĩ ũndũ wa ndindĩkano ciĩgiĩ maũndũ maya ma njũragano ĩno yekĩkĩire bũrũri-inĩ wa Kenya. Atano ima jeshi-inĩ. Ũyũ James Parkes nĩ atũmĩtwo wĩra kũndũ gũtiganĩte kũrĩa bũrũri wa Ngeretha. Ambĩrĩirie ũtungata wake kũndũ gwĩtagwo Catterick Garrison kũrĩa North Yorkshire. Ĩno nĩyo base ĩrĩa nene mũno ya kĩjeshi thĩinĩ wa thĩ, ĩkoragwo na jeshi matanyihĩire 13,000, na
aya nĩ ajeci maikaraga hamwe na family ciao na aruti angĩ a wĩra na mbĩthi ĩno yakĩtwo thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 2,400. Ĩno mbĩthi ĩkoragwo na ajeci a Ngeretha arĩa mohĩgĩrĩire wĩra mũno o hamwe na ataaramu a kĩnjeci a maũndũ matiganĩte o na ataaramu a kĩnjeci kũrĩa Ngeretha arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ megiĩ engineering. Oima gũkũ nĩ athire kũndũ gwĩtagwo Tidworth Barracks Wiltshire na agĩcoka ningĩ gũthiĩ Wheaton Barracks hakuhĩ na Blackpool. Noima gũkũ nĩguo acokire gũtũmwo British Army Training Unit ĩrĩa ĩkoragwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ĩno noyo ĩtagwo Batuk na ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa Nanyuki Laikipia County. Hĩndĩ ĩno kwarĩ mwaka wa 2012 kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩake kĩa ũtungata gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Hĩndĩ ĩno norĩo Wanjiru acokire kũragwo na mwĩrĩ wake ũgĩcoka gũikio ibuba-inĩ rĩa maĩ ma gĩko. Mũthenya wa ũmũthĩ Oyo Parkis gatheti ĩno ĩga ena ciana igĩrĩ na ikaraga kũndũ gwĩtagwo Salisbury na arutaga wĩra wa gũthondeka kambiuta tondũ nĩ arĩkirie gũkiuma jeshi-inĩ. Na gũtuĩkaga atĩ ũyũ James Parkis onaga Wanjiru nĩ ahithũranĩtie ndeto ĩno na kũratuĩka ona nĩ onetie mũjeshi mũruna wake harĩa atete mwĩrĩ. Koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩekĩkire na agĩcoka kumbũra ndeto ĩno. Nĩ arĩte aruna amwe yake maũndũ marĩa mathiĩ na mbere na agĩcoka kuorota harĩa atete mwĩrĩ ũyũ wagĩtetwo toguo ndoiga ibuba-inĩ rĩa maĩ ma takataka. Mũjeshi ũyũ kũratuĩka werĩtwo ndeto ĩno. Gatheti ĩno raiga ndagwetetwo no ũthuthuria nĩ wekĩtwo nĩ gatheti ya Sunday Times na gatheti ya Sunday Times ĩgĩka ũthuthuria ũyũ yerĩte kana yetĩte mũjeshi ũyũ Soldier Y ũyũ werĩtwo ndeto ici cia njũragano. Nĩ gũtuĩkaga ũyũ Soldier Y nĩ acokire gũthumbũrwo hakiri mũno nĩ ndeto ĩno yothe ya njũragano na kũratuĩka nĩ tondũ nĩ acokire kũhana koigire erwo kĩũndũ gĩkĩ ndahithire kĩũndũ gĩkĩ nĩ acokire kumburania na nĩ tondũ nĩ acokire kuga kĩũndũ kĩrĩa gĩthiĩte na mbere aruna ake jeshi nĩ macokire kũmũkĩrĩra mũno makĩmwĩtaga mũkunyanĩri na mũthia gũtuĩkaga nĩ abutirwo jeshi-inĩ na gũtuĩka kũrerwo abutĩtwo jeshi-inĩ nĩ ũndũ wa mahĩtia mangĩ o atĩ ona nĩ acokire kuohwo no ũndũ wa mahĩtia maya matũmĩte mũndũ ũyũ wĩtwo Soldier Y nĩ acokire kuohwo nĩ mahĩtia macio mamũrutĩte jeshi-inĩ. Wanjiru onagĩirwo mũkawa-inĩ wĩtagwo Lions Court ũkoragwo kũrĩa mwena wa Nanyuki. Lions Court Hotel ũkoragwo Nanyuki. Jeshi aya Ngeretha nĩ gũtuĩkaga atĩ nĩ moĩ ũrĩa gwathire aya aruna aya mũndũ ũretwo James Parkis nĩ moĩ ũrĩa gwathire na atĩ ona nĩ mandĩkanagĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wa page hithania ya Facebook mekĩrĩte mbica cia mũkawa ũyũ na amwe magatheka arĩa angĩ magekĩra ghost emojis arĩa angĩ makahutĩrĩria maũndũ maronania nĩ moĩ na nĩ maragia tarĩ njĩra ya itherũ maũndũ maya makoragwo kwa Wanjiru. Gatheti ya Sunday Times nĩ onete ndũmĩrĩri ici ciothe na agacoka gũcicabithia. Jeshi ĩno ya Ngeretha ona kũrĩ ũguo no yageretie kũhithania ndeto ĩno mũno na marĩtwa ma aira othe abata gũtuĩkaga atĩ marĩtwa maya maratũire mahithĩtwo. Koguo jeshi ya Ngeretha ona yamenya maũndũ maya ma njũragano nĩ mathiĩte na mbere nĩ mageretie mũno gũtigĩrĩra maũndũ maya matikumbũka na nĩ mendaga ũthuthuria wa gĩkuũ gĩkĩ gĩothe ũcoke gũtuĩka nĩ waharagana. Jeshi ya Ngeretha netwire na kambi ya mazoezi kũrĩ mwena wa Laikipia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩambĩrĩirie o mwaka wa 2008. Ngirimiti ĩno nĩ yathirĩte no nĩ yacokire kwerũhio mwaka wa 2021. Mũjeshi ũyũ ũratuĩka atĩ nĩ woragire Wanjiru kũratuĩka rĩu nĩ erĩtwo igoti nĩ igoti rĩa bũrũri wa Kenya nĩ erĩtwo akorwo akĩrĩhwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha athitangwo na maũndũ maya ma njũragano. No wakiri ũthomeire gũkũ Ngeretha wĩtagwo Peter Wena aroiga ũhoro ũyũ nĩ mũritũ mũno ũhoro ũyũ wa mũndũ kũrutwo Ngeretha arehwo Kenya nĩgetha arũgame mbaũ-inĩ atĩ gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoragwo kĩna mĩnyogondo mĩingĩ mũno na rĩmwe maũndũ maya magagĩkorwo mena mĩtaratara mĩraihu na nĩ ũndũ wa mĩtaratara kũraiha maũndũ maya nĩ makinyaga handũ makarema nĩgetha Mũngeretha aneanwo bũrũri ũngĩ nĩgetha agacirithio. Kwambagĩrĩria na cira kwao na jaji wa kwao no nginya aiguithĩke atĩ maneana Mũngeretha ũcio wa kwao nĩgetha agacirithio bũrũri wa ũgeni no mũhaka jaji aiguithĩke atĩ ihoto cia Mũngeretha ũcio ũkũneanwo itigũthiĩ kwanangwo na ndegũthiĩ kũnyamario. Mũndũ ũyũ ũrerwo aneanwo athiĩ igoti-inĩ nĩ akoragwo agĩtetera onake nĩ acaragia mawakiri agathiĩ gwetetera na no akorwo akiuga atĩ bũrũri ũrĩa ũramwĩtia kana bũrũri ũrĩa aratuĩka nĩ ekũneanwo no akorwo akĩrũgamia kĩhoto oige bũrũri ũyũ ndũteaga ihoto cia o mũndũ na no oige ona njĩra ta cia bũrũri wa Kenya ti nginyanĩru. Maya nĩ maũndũ angĩthiĩ kũrũgamia hĩndĩ ĩrĩa angĩgĩthiĩ gwetetera. Kwanja ta rĩu gũkoretwo na maũndũ ma andũ kũragĩrwo thero gĩkĩ nĩ kĩũndũ angĩthiĩ kũgweta no oige bũrũri wa Kenya maũndũ ta maya ma njũragano hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e moko-inĩ ma borithi nĩ maũndũ monekaga. No na jaji angĩkinya handũ etekere mũndũ ta ũyũ nĩ abatiĩ gũkorwo akĩneanwo nĩgetha agacirithĩrio bũrũri wa ũgeni. Minister wakwa wa maũndũ ma nanja kũrĩa Ngeretha mamwĩtaga Secretary of State nake no arege mũndũ ta ũcio gũkorwo akĩneanwo. Nĩkĩo kũratuĩka mũtaratara ũyũ no ũkorwo wĩ mũritũ mũno. Ũyũ James Parkis angĩgĩkorwo nĩ ekũneanwo bũrũri-inĩ wa Kenya gũka gũcirithĩrio nĩ ũndũ wa mahĩtia maya ma njũragano rĩngĩgĩkorwo rĩ rita rĩa mbere mũjeshi wa Ngeretha kũneanwo bũrũri ũngĩ o wothe thĩinĩ wa thĩ nĩgetha akarũgame mbaũ-inĩ kana nĩgetha agacirithio. Ngeretha yananeana andũ magacirithio no jeshi gũtirĩ
mũjeci oronomwe uri waneana bũrũri ũngĩ nĩgetha agacirithio mũhiano mwega wa Ngeretha kũneana andũ magacirithio nĩ ũhoro wa Agnes Devani ũyũ nĩ acoketio bũrũri wa Kenya nĩgetha thitangwo na gĩcanjama gĩa Triton kĩrĩa kĩarĩ kĩa ũici wa maguta na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkĩte thutha wa gũikara kũrĩa Ngeretha mĩaka 15 mwaka ũyũ naguo nĩ kũrĩ andũ erĩ a Ngeretha maraneanĩtwo kũrĩa Amerika na maraneanĩtwo nĩgetha magacirithĩrio maũndũ megiĩ terrorism angĩkorwo mũjeci ũyũ wa Ngeretha nĩ ekũneanwo bũrũri-inĩ wa Kenya oke acirithĩrio gũkũ rĩgũkorwo rĩ rita rĩa mbere bũrũri wa Ngeretha kũneana mũjeci kana mũndũ anatungata thĩinĩ wa jeshi yao athiĩ gũcirithĩrio bũrũri-inĩ wa ũgeni ataramu maroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩoya mĩaka mĩingĩ mũno kĩũndũ kĩna ithioro nyingĩ mũno rĩu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard rĩu kwĩna kĩũndũ oro kĩngĩ o ta kĩu ngũgwetete kĩa mũndũ mũnyite agacoka gũtuĩka atĩ nĩ akuĩra therũ-inĩ kana mũndũ gũkuĩra therũ-inĩ ya borithi mũndũ ũyũ rĩu ũkuĩte aretwo Simon Warũĩ nĩ mwanake mwĩthĩ wa mĩaka 26 Warũĩ araikaraga Kayole gũkũ Nairobi no nĩ aracokire gũkorwo akuĩrĩire therũ ya Central Police Station kũrĩa mwena wa Mombatha kilomita 500 kuma mũciĩ wao na gĩkĩ nĩkĩo kĩriga kĩrĩa kĩ haha mũtumia wake aretwo Mary Njeri ena kĩeha ena kĩmako tondũ mũndũ ũyũ oimire mwega no aracokire gwĩtĩrwo kĩiba arerwo mũndũ wake ndarĩ ho Warũĩ nĩ ũrarĩ mũthũkũmi mũciĩ ũyũ wao mararĩ na kahĩĩ kanini ka mĩaka 3 na kahĩĩ gaka rĩu nĩ gũkiuga gegũkũra gatarĩ na ithe na kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩmakĩtie bamĩrĩ ĩno na njĩra nene mũno Njeri nĩ aroiga atĩ kwarĩ mũthenya wa Sunday September 14 na hĩndĩ ĩyo Warũĩ nĩ oimĩte mũciĩ oro wega na agĩcoka kuga ndegũthiĩ haraya ndegũikara nĩ egũcoka no ndacokire no Njeri nĩ aroiga atĩ ona mũthenya nĩ ũthire mũno na mũthuri wake nĩ aikarire nĩ acokire kũmũhũrĩra thimũ Warũĩ atĩ nĩ oete thimũ na akĩra Njeri nĩ ekũhũra baadaye ndahũrire rĩngĩ na kuma hĩndĩ ĩyo matiacokire kwaria rĩngĩ Njeri hwaĩ-inĩ nĩ acokire kuoya thimũ rĩngĩ akĩgeria kũhũrĩra mũthuri wake rĩngĩ no thimũ ya Warũĩ hĩndĩ ĩyo yarĩhorie Njeri ũtukũ ũcio araire etereire oe mũthuri wake no egũcoka mũthuri wake ndaigana gũcoka rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩguo Njeri athire kũhũra riboti borithi ya Kamũkũnji akĩrwo no nginya akorwo agĩeterera mathaa 72 hĩndĩ ĩyo kwarĩ mũthenya wa Jumatatũ mũthenya wa kerĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ nĩ acokire o borithi na agĩcoka kwandĩkithia ndũmĩrĩri na hĩndĩ ĩyo borithi magĩtĩkĩra kwandĩkithia ndũmĩrĩri ĩno yake no ningĩ atĩ kũrĩ mũthenya wa gatatũ Njeri nĩguo acokire kũhũrwo nĩ brother ya Warũĩ atĩ akĩmwĩra Warũĩ nĩ onekanĩte kũrĩa mwena wa Mombatha na gĩkĩ nĩ kĩũndũ matamenyaga atĩ mũndũ wao kuonekana aronekana akuĩte ũrĩa Warũĩ athire kũrĩa Mombatha oimĩte Kayole gĩkĩ nĩ kĩũndũ nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩ kĩriga mũrangĩri wa kanitha wa kũrĩa mwena wa Mombatha Catholic Cathedral nĩ erĩte andũ a bamĩrĩ ya Warũĩ tondũ andũ aya nĩ mahanyũkĩte kũrĩa nĩ erĩte andũ a bamĩrĩ atĩ nĩ Warũĩ nĩ athiĩte hingo-inĩ cia kanitha ũyũ na agĩthiĩ hingo-inĩ cia kanitha ũyũ onekaga arĩ mũndũ mũtukanĩre mũno atĩ ona nĩo mamũhete irio na makĩmwĩra hurahurũke no mũrangĩri ũyũ nĩ aroiga atĩ abithaa wa DCI wa Kamũkũnji atĩ nĩwe waigĩte Warũĩ atwarwo Central Police Station na atĩ ona atwarĩtwo Central Police Station na gakari ga gũkomborwo mũthemba wa tuk-tuk bamĩrĩ yathire ũtukũ na makinya makĩrwo matingĩmuona ũtukũ maroke mathaa maya mangĩ kana meterere mathaa ma rũcinĩ rũrũ rũngĩ nĩ magĩteng'erire na makĩhanyũka borithi ĩno ya Central na mathiĩ nĩguo merirwo nĩ DCI atĩ mũndũ wao ndarĩ ho makĩrwo mũndũ wao nĩ akuĩte na makĩrwo atĩ Warũĩ ageragia kũhamba rũthingo na hĩndĩ ĩyo ahambaga rũthingo atĩ nĩguo agũire no thutha wa postmortem ũronania atĩ Warũĩ ararĩ mune ngingo borithi haha magagĩteng'era makoiga no gũgĩkorwo nĩ kĩrĩa ngingo hĩndĩ ĩrĩa agũire akĩgeria kũhamba rũthingo no kĩũndũ kĩrĩa gĩkĩũria kĩnene mũndũ waimĩte gwake o ũguo gũtarĩ thabarĩ arathiĩ acokete atĩ agũthiĩ nginya Kayole kũrĩa mwena oimĩte Kayole acokire atĩ agũthiĩ acokire atĩ agũthiĩ nginya kũrĩa Mombatha Warũĩ ngathĩti ĩno rĩga arendagia gatuka oro kanini ũyũ nĩ wonarĩ mũthũkũmi gatuka gaka nĩko arendagia nĩgetha athũkũmĩre bamĩrĩ yake rĩu mũtumia ũyũ atigĩtwo na kana kanini ka mĩaka 3 ndoĩ nĩ nako nĩ mũtumia mũtukanĩre mũno na mũtumia wĩna kĩeha kĩũndũ oro kĩngĩ gĩkĩriga kĩa mũndũ gũtuĩka atĩ nĩ akuĩrĩire therũ ya borithi gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard Rũarũaru kũndũ kũingĩ kũratuĩka nĩ maraingatithio thibitarĩ matarĩ na ũrigiti thibitarĩ nĩ iregete kwamũkĩra kandi ya SHA tondũ itikoretwo ikĩrĩhwo ona ciaheana ũtungata gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ gĩa gĩthĩna thĩna ũrĩa ũkorete arũaru arĩa marageria kwamũkĩra ũrigiti rungu rwa SHA arũaru kũndũ kũingĩ arũaru kũndũ kũingĩ ngathĩti ĩno rĩga marerwo mathiĩ na cash arĩa athĩni matarĩ na mbeca nĩo makoretwo na thĩna mũnene mũno tondũ nĩ marerwo macoke oro mũciĩ thibitarĩ private na thibitarĩ cia makanitha kũratuĩka itirenda kuona na itirenda kwamũkĩra kandi ĩno ya SHA nĩ kũratuĩka atĩ mathirĩ ma SHA marĩa matarĩhĩtwo rĩu nĩ makinyĩte ciringi birioni 76 ngwatanĩro ya mathibitarĩ private ĩretagwo ya Rufa nĩ ĩroiga matingĩhota gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata o rĩrĩa ona maheana ũtungata matakoretwo magĩcokerio mbeca nĩ thirikari thibitarĩ imwe ĩroiga atĩ
ona ũrĩhi wa mĩcara rĩu nĩ ũkinyĩte handũ ũkambĩrĩria kũrema tondũ na maruta wĩra matirarĩhwo mbeca kana matiracokerio mbeca nĩ thirikari. Thibitarĩ imwe ĩroiga atĩ SHA ndĩramarĩha o rĩrĩa nginya mathirĩ ma NHIF namo matarĩ marĩhwo, koguo mathirĩ maya magathiĩ na mbere na kwĩyũmbĩrĩra, na nĩkĩo thibitarĩ nyingĩ ĩroiga atĩ ciĩna mathĩna nginyagia ma kĩmbeca. Ta thibitarĩ uretwo Juja Modern Hospital. Uyo thibitarĩ wa Juja Modern Hospital uroiga atĩ SHA ĩna mathirĩ mao ma ciringi mirioni 12 na makoiga toguo na NHIF nĩ arĩ na mathirĩ ma NHIF marĩ mathirĩ ma ciringi mirioni 10. Ũguo thirikari ĩna thirĩ wao wa ciringi mirioni 22, no mwaka ũyũ SHA kũratuĩka ĩramarĩhĩte harĩ ciringi mirioni 22 atĩ SHA ĩramarĩhĩte ciringi 4,800. Matũrĩte metĩtie mbeca na hĩndĩ ciothe mathiĩ gwĩtia mbeca atĩ makoretwo makĩheo ng'ano magakinya handũ ona rĩu matingĩhota gũthiĩ na mbere na kũheana ũtungata rĩngĩ. Kwĩna mathĩna maingĩ nginya thibitarĩ kũremwo nĩ kũrĩha aruti a wĩra. Thibitarĩ imwe nayo kũratuĩka ĩno nĩ thibitarĩ ĩtarenda kũgwetwo ĩroiga atĩ nĩ ĩrĩkĩtie gũtahwo nĩ ũndũ wa mathirĩ. Gũkĩrĩ ũguo arwaru nĩo mena mathĩna marĩa manene. Ta mũrwaru ũretwo Sharon Akinyi akuhĩ kũheo mwana na nginya hĩndĩ ĩno arathiĩte thibitarĩ arerirwo no nginya akorwo akĩrĩha cash. Ũyũ nĩ mũndũ arathiĩte thibitarĩ tondũ ena mathĩna na ena thĩna wĩtagwo placenta previa. Ũyũ nĩ thĩna wa njogu ya mwana kũhinga njĩra ya mwana kumĩra, koguo gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩũndũ ũgwati angĩaga kũrorwo wega thibitarĩ-inĩ, we na mwana no makorwo me ũgwati-inĩ nginya wa gĩkuũ. Arathiĩte thibitarĩ kũbanga maũndũ ma kũheo mwana tondũ araheo mwana kiumia tũrorete, no arerirwo ebange agathiĩ na cash tondũ SHA ndĩrakĩruta wĩra. Thĩna nĩ atĩ ndarĩ na mbeca na ihinda rĩa gũthĩnjwo nĩ rĩgĩkinyire tondũ arathĩnjwo kiumia tũrorete. Abatiĩ gũthĩnjwo kiumia gĩũkĩte. Nĩ ndakwĩra ũyũ nĩ mũndũ wĩna thĩna nyũngũ ya mwana kũhinga njĩra ya mwana kumĩra. Ũyũ mahinda make nĩ makinyire no rĩu arerwo athiĩ na cash na thibitarĩ ĩretia ciringi 70,000. Ndarĩ na mbeca icio na atigĩtie thikũ, koguo na ndarĩ na thikũ cia gwetha mbeca, nĩ mbeca cikiume nako. Aroiga ena guoya, ena mathĩna maingĩ mũno, na Akinyi agacoka akoiga kĩeha gĩake nĩ atĩ nĩ arĩhĩte marĩhi marĩa mothe marabatara gũkorwo makĩrĩhwo rungu rwa SHA. Tayari kuratuĩka onena mathĩna mabatiĩ gũkorwo makĩrorerwo thibitarĩ-inĩ na arageretie gũthiĩ thibitarĩ aracokorokithio tondũ aretĩtio mbeca irĩ cash. Aracokire mũciĩ atarĩ mũrigite. Mũthuri ũngĩ nake o gũkũ thibitarĩ ena gĩthĩna no ũndũ wa gũkorwo atĩ SHA ndĩrahota kũmũrũgamĩrĩra. Mũtumia wake aratwarĩtwo thibitarĩ ena mũkiha wambũkĩte. Ĩno ĩrarĩ case ya emergency. Yo thibitarĩ nĩ ĩrekire wega, nĩ ĩrarigitire mũtumia wake, no rĩu nĩ arerwo aneane ciringi 50,000 tondũ SHA ndĩraruta wĩra. Onake aroria nĩ ndore na kũna ndirĩ ũrona kĩ mbeca iria ararĩ nacio kana iria arĩ nacio nĩ akĩrĩhĩte SHA na arĩha SHA akamenya maũndũ ma ũrigiti nĩ megũgĩkorwo makĩrũmbũiyo, no rĩu ĩno SHA arĩhĩte mwaka mũgima ona ndĩramũteithia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroete magũrũ na marathiĩte kũndũ gũtiganĩte kũrora ũrĩa gũikarĩte, na guothe andĩki a ngathĩti ĩno marakorire no kĩigĩrĩko ta gĩkĩ kĩa arwaru matarĩ na mbeca, SHA ndĩramateithia, na ingĩra matarĩ na mbeca nĩ gũcoka maracoka mũciĩ matarĩ na ũteithio na mataroretwo nĩ ndagĩtarĩ. Thibitarĩ nyingĩ iroiga irenda cash. Dr. Brian Rishenga wa Union ya mathibitarĩ private aroiga atĩ hĩndĩ ĩno SHA atĩ ona ti hĩndĩ SHA ĩtiganĩirie arwaru. Aroiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa kĩramenyeka thaa ici ũguo, no aroiga SHA nĩ ĩkoretwo ĩtiganĩirie arwaru kwa ihinda. Aroiga SHA kuma oro gatene nĩ yatigire kũhĩtũkia ũrigiti wa arwaru arĩa maretha ũrigiti wa cancer na arwaru arĩa makoretwo magĩetha ũrigiti wa higo, atĩ acio nĩ matiganĩirio nĩ SHA oro gwa kahinda. Ona kũratuĩka ona kwĩna mathĩna maya mothe, President William Ruto na Adan Duale, minister wa ũgima wa mwĩrĩ, no mathiĩte na mbere na kwĩra andũ meyandĩkithie SHA. Aya erĩ, president na minister wa ũgima wa mwĩrĩ, nĩ makoretwo makĩra andũ ũrĩa SHA ĩ njega, ũrĩa SHA yarehire wĩigananu wa maũndũ megiĩ ũrigiti, ũrĩa Akenya mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. No Akenya no kũrĩra mararĩra, no gũkaya marakaya tondũ ona makĩthiĩ na mbere na kũrĩha na makĩrengagwo mbeca, mathiĩ thibitarĩ thaa ici ũguo matihota gũkorwo makĩamũkĩra ũtungata tondũ SHA nĩ yagĩte kwamũkĩrwo nĩ mathibitarĩ. Thibitarĩ nacio tikũrega irarega, iroiga ona ciheana ũtungata matikoretwo magĩcokerio mbeca rungu rwa ũtungata ũyũ wa SHA. Kwĩna mbica irathiũrũrũka ya President William Ruto agĩtembea barabara-inĩ cia kũrĩa New York bũrũri-inĩ wa Amerika. Gũkũ nĩ kũrĩa president athiĩte nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩa 80 kĩrĩa gĩtagwo kĩa UNGA kĩa UN General Assembly. Mbica ici ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mbica iraria ciugo mirioni 1. Mbica nĩ yaragia no ĩno ya president agĩthiũrũrũka kana agĩthiĩ na magũrũ kũrĩa New York. Ĩno nĩ mbica iraria ciugo mirioni 1. President nĩ aroneka atarĩ na andũ aingĩ, ndoimanĩte thutha na andũ aingĩ ona magĩthiĩ barabara-inĩ, maroneka marĩ andũ anini magĩkĩrania kĩhĩtũkĩro ĩretagwo zebra crossing, magĩkĩrania kĩhĩtũkĩro gĩa barabara
na ngari nacio ikoneka irugamite nigetha mahote gukira. New York ni kundu gukoragwo na mihango miingi, na New York ni roneka ina mihango ya kawaida. Hindi no president aroneka agitembea, taxi iria ciao cikoragwo cina rangi wa ngoikoni ni ironeka iri wira-ini. Neno ni city nene muno makiria, no na city no nene makiria. Ino ni city ironeka ina muvango, ni city ironeka ithambetio ikahenia no muno. Ngathĩti ni roiga gutire mundu guku New York uratindania na president William Ruto, koguo arathii gutena mundu wa kumugia. Hihi ona andu guku matimoi uguo gutire mundu uramugia maundu maria makoragwo meguku ma selfie. Andu guku New York marathii nabe na mihango yao, koguo president William Ruto araigirana na andu tari o mundu wa kawaida. Andu aingi a New York moe matura manene ma mabũrũri ma Rũraya no gwikorwo matioi horo wa president William Ruto, na no kone makioi kabũrũri ta Mexico. Aya ni andu makoragwo moe o haria maikaraga tu. Uguo president William Ruto guku o toguo ndaiga araigirana na andu ta mundu wa kawaida. Korwo hihi ni bũrũri wa Kenya, president ona guthie no aremwo. Ni kuratwika ati ona kungikorwo nä atä maundu maria mangigiria president akorwo agithie wega bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ maundu mabatiĩ gũkorwo makĩrorwo, tondu gũkũ Amerika nĩ kũreka kũndũ kwĩna mĩvango, kũndũ gũtherete, na kũratuĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Amerika andũ matikoragwo magĩkumia mũndũ mũno. Kĩrĩa makoragwo makumĩtie nĩ iria ciĩtagwo institutions, no haha president nĩ abatiĩ gũkorwo akĩĩta mũcemanio. New York itũra inene, itũra ithaka, itũra rĩthambĩtio rĩkahenia ta mwanga mũwe. Matawa ma barabara mothe nĩ maroneka makĩruta wĩra, kũndũ kũroneka kwĩna order, kũndũ kũroneka kwĩna mutaratara, kundu kuroneka kwina mubango. No muciĩ kuhana atia? Muciĩ munene wa bũrũri wa Kenya gũkũ Nairobi gũtirĩ mĩbango. Gũkũ matatũ na nduthi igeraga kũrĩa ikwenda. Matawa gũkũ marutaga wĩra hĩndĩ ĩrĩa mekwenda, na hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra ona matatũ to nginya ikorwo atĩ nĩ igũtithia tondu matawa nĩ makanĩte. Gũkũ waga kũgũthwo nĩ nduthi no gũthirwo nĩ mũgogoteni, na ũngĩona nduthi nĩ ĩgerete harĩa andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgera, wageria kũrĩra mũgogoteni kana wageria kũrĩra nduthi ũkũgwa irũndũ-inĩ cia takataka. Gũkũ nĩ ũkũinũka ũkĩnungaga ta toge nĩ ũndũ wa maũndũ ũrĩa mahanaganĩte. Gũkũ nĩ mũciĩ mũnene wa bũrũri wa Kenya. Nĩ mbica ya gĩconoko hĩndĩ ĩrĩa president arathiĩ itũra inene ta New York, kũndũ kwĩna mĩvango, kũndũ kwĩna mĩtaratara. No mũciĩ maũndũ tiguo mahana. Gĩcoka ndore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Tũgĩthathaũra magathĩti. Aya gacokereria nigetha tuthi na mbere korora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Ĩno nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Rĩu thibitarĩ ciothe iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩtagwo Rufa, ici nĩ thibitarĩ private. Ngwatanĩro ĩno ĩtagwo Rufa. Thibitarĩ ici roiga itigwĩtĩkĩra kũrigita arimũ na borithi angĩgĩkorwo nĩ megwĩkĩrwo rungu rwa SHA. Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũratangathĩtwo nĩ chairman wa ngwatanĩro ya Rufa ĩno ya thibitarĩ private ĩtagwo Dr. Brian Richenga. Arimũ na borithi nĩ magũkorwo magĩikio thĩinĩ wa SHA tũgĩkinyeria mweri wa December. No Richenga roiga ũndũ ũcio ndũgekwo thibitarĩ ici private ĩtĩra irarĩhwo mathirĩ makũrũ, mathirĩ marĩa manene meyũmbĩte rungu rwa scheme ya arimũ na borithi ĩrĩa rũgamĩrĩirwo nĩ Minet na ningĩ ĩkarũgamĩrĩrwo nĩ Medical Administration Kenya Limited. Ĩno ĩtagwo Makil nĩ ĩrũgamĩrĩire arimũ 450 na kandarathi ĩno nĩyo ndakorwo ndagweta ĩrathira November 30. Koguo nĩ kuga tũgĩkinya mweri wa December arimũ na borithi othe mahota gwĩkorwo magĩturanwo na Akenya arĩa angĩ thĩinĩ wa SHA. Richenga aroiga nĩ marona kũhota gũkorwo na gĩthigithigi, mahota gũkorwo mena gĩthĩna ta kĩrĩa kĩarĩho hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na thama ya kuma rũhonge-inĩ rwa NHIF gũthiĩ SHA. Mathirĩ mamwe nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ gũtuĩkaga matirĩ marĩhwo, na thibitarĩ nyingĩ nĩ ituire cikiuga ũrĩa ciagĩire mathĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũrĩhwo mathirĩ macio makũrũ. Koguo Richenga aroiga mathibitarĩ maingĩ ona thaa icio matirĩhĩtwo mbeca cia gũtungata arimũ na borithi rungu rwa scheme ĩno ĩho, na koiga angĩkorwo nĩ hegwĩkorwo na thama aya makorwo magĩkĩrwo thĩinĩ wa SHA, moke thĩinĩ wa SHA mambĩte kũrĩhĩrwo mathirĩ marĩa mothe mararĩho ma ũtungata mũkũrũ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩroneka kĩahota gũtuĩka kĩũndũ gĩa thigithigi, arimũ makĩharĩrĩria gũthiĩ thĩinĩ wa SHA o ũndũ ũmwe na abitha borithi. Rĩu Raila Odinga nĩ arutĩire mbũtũ yake mũkana na aramera matigekĩre president William Ruto kambĩini cia mwaka wa 2027, na arauga kĩũndũ gĩkĩ gĩtigithio tondũ atĩ ODM yahota gũkana rũgamia mũhũranĩri wao president tũgĩkinya mwaka ũcio wa 2027. Raila nĩ arera mbũtũ ĩno yake ĩikaretwo harĩa marĩ harĩa ha MOU ya kĩama kĩa UDA. Ĩno nĩyo MOU ĩrĩa yarĩ na point 10 na koiga MOU ĩno gũtirĩ handũ yokanagĩra na maũndũ ma ithurano cia mwaka wa 2027. Ũguo nĩ arera mbũtũ yake matige gũkorwo magĩikia ODM maũndũ-inĩ matetĩkanĩirio na maũndũ-inĩ matarĩ mario. Afitha a kĩama kĩa ODM na mũno ũrĩa makĩingĩrĩtio thirikari na nĩ makoretwo makĩina ngoma ya president William Ruto, na nĩ makoretwo makiuga ũrĩa magagĩkorwo marũgamĩte hamwe nake tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. Aya nĩo makoretwo makiuga president William Ruto no nginya agathurwo term yake twakinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. No Raila nĩ aramera abai mũtige gũtwĩkĩra maũndũ matarĩ metĩkanĩrio, abai mwĩcirie tu ũhoro wa kĩama kĩa ODM no gwĩkorwo kĩama kĩa ODM nĩ gĩgakorwo na mũhũranĩri wa president tũgĩkinya ithurano icio cia mwaka wa 2027. ODM
maya nĩ maũndũ marĩa kĩkĩte tondũ na mũcemanio mũthenya wa ira na nĩ kũratuĩka atĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ wao kĩama gĩkĩ kĩa ODM ona nĩ kĩrarorete ũrĩa kĩngĩ kĩuma ũhoteku kana maũndũ marĩa mangĩtũma moime kĩama-inĩ kana tuge moime thirikari-inĩ ya mũngano nĩwe mena mũngano na thirikari nĩ mararorete possibility kana kaũndũ na gacira karĩa mangĩenda gũkorwo makiuma thĩinĩ wa thirikari ya mũngano na kaũndũ kamwe maroigĩte nĩ atĩ maũndũ marĩa maigĩte ikũmi ici ciĩtagwo point ikũmi cingĩaga kũhingio atĩ no makorwo makĩmunya na moime thĩinĩ wa thirikari ĩno ya mũtinanio wa mũngano. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya Daily Nation ririkane Safaricom nĩ mũruna waku we mũhũri wa biacara nĩ makoragwo na ũtungata wĩtagwo Safaricom Business. Ĩno nĩ njĩra ya Safaricom gũkũnyitĩrĩra na gũkũhe tekinoronjĩ nĩgetha tekinoronjĩ ĩgũteithĩrĩrie maũndũ maku megiĩ biacara. President William Ruto rĩu nĩ acakaĩte gũtiganĩrio kwa mission ya Haiti. Ĩno nĩ mission ĩrorete gũthira. Ĩno nĩ mission kũrĩa borithi a Kenya makoretwo magĩtungata kũhũrana na ngeng'i cia wĩkinaĩ ũrĩa ikoretwo ikĩgia andũ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Mission ĩno ĩtigarĩtie thikũ 11 peke yake nĩgetha ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia. President agĩcakaya maũndũ maya atĩ mission ĩno ndĩranyitwo na ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ araragia mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio wa keheri wĩgiĩ mission ĩno ya Haiti ũrarĩ kũrĩa New York kũrĩa athiĩte nĩ ũndũ wa kĩgomano kĩnene kĩa UN. No president aracoka arakaya mũno na aroiga atĩ Kenya nĩ ĩtiganĩirio ĩrĩ nyiki maũndũ-inĩ megiĩ mission ĩno ya gũcokia thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti. Kenya ũririkane we tongoretie thĩinĩ wa mission ĩno. No president William Ruto aroiga atĩ Kenya nĩ ĩtiganĩirio nĩgetha ĩtongorie mĩhang'o ĩno ĩrĩ nyiki na koiga ndarona ũteithio wa arĩa angĩ mabatiĩ gũkorwo onao magĩikĩrĩria nĩgetha mĩhang'o ĩno yothe ĩkinyanĩre. Ona president nĩ aroigĩte atĩ ona gũtuĩka Amerika nĩ yaheanire ngari nyingĩ, ngari ici nyingĩ ciarĩ cia second hand na ngari ici nĩ ciacokire gũthũka, na aroiga kĩũndũ gĩkĩ gĩa ngari ici gũkorwo nĩ ngũrũ na ngari ici nĩ thũkanu gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩgĩkĩra abitha ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na mĩhang'o ĩno ya kũhũrana na ngeng'i ici. Ngeng'i cia Haiti ti ngeng'i hũthũ, nĩ ngeng'i njũru mũno ikoragwo na matharaita marũrũ, na aroiga ngari ici ngũrũ gũkorwo nĩ irathũka gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩrĩte abitha arĩa matongoretio nĩ abitha bũrũri wa Kenya ũgwati-inĩ. President Ruto aroiga Kenya yathire Haiti yoĩ atĩ nĩ ĩgateithio nĩ mabũrũri mangĩ, na aroigaga haha Kenya nĩ yoĩ nĩ gũgakorwo na ũteithio wa kĩmbeca na no meciragia nĩ megũgĩkorwo magĩteithĩrĩrio na matharaita na indo iria ingĩ irabatarania nĩgetha mission ĩno ya Haiti icoke gũtuĩka nĩ yakinyanĩra. No rĩu nĩ aroiga mĩbango ĩno yothe nĩ haraganĩte nĩ ũndũ wa mabũrũri marĩa mangĩ gũikara haraya meroreire matekwenda gũkorwo makĩnyitĩrĩra mission ĩno ũrĩa kwagĩrĩire. President nĩ aroiga atĩ gũkinyĩte handũ makaremwo kũhũrana na ngeng'i ici cia wĩkinaĩ kũrĩa Haiti, na koiga Kenya nĩ ĩgereire ihinda iritũ mũno ĩrĩ o nyiki kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Maũndũ macio mararagio kũrĩa New York. Rĩu nĩ rwĩmbo rũirĩtwo nĩ Ng'ethe Steve. Rwĩmbo rũrĩ na ciugo njega, ciugo horeru. We watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ ũtanoneka. Ngai atuĩkĩte kĩhonia kĩa mathĩna maku ũrĩa mathĩna maku matarĩ moneka. Ta ũrĩa Mũigai wa Njoroge nake ainĩte akoiga atĩ Ngai ombĩte irio mbere ya kũmba mũrĩi. Na nĩyo nĩ deep mũno, ta kuga wake nyũmba no wambĩrĩre mũrango. Nĩ kuga Ngai no wa mĩbango. Ambire akĩũmba irio agĩcoka rĩu akĩũmba mũndũ ũrĩa ũrĩcirĩaga. No korwo nĩ ombire mũndũ acoke iga rĩu ekũrĩa kĩ. Atĩ hwainĩ onagia Ngai. Aya tondũ nĩ ndombire mũndũ rĩ. Ona nĩ hwainĩ ũcio mũndũ ũcio ndomba nĩ kũma Roma. Arĩrĩa andũ mũndũ ũyũ kũrĩa akona ta angĩgũkoroga rĩngĩ agũtwekie. Ambe ũrare wĩ ndoro. Kaũndũ gaka nginya na kera menda kũhikania ũmũririkane Ngai ombĩte irio mbere ya mũrĩi. Nawe wethe irio mbere ya mũtumia. Rĩu ti ũrehe mwana wene. Tĩhũranagia kũrĩa koya kwa mathĩ. Ũhĩ-inĩ ũcio haya tũthi kwa mathĩ. Rĩrĩa kĩũyũ na mwana wene nyũmba wakuĩ mũrĩe ndiro gũkũ nĩ gũkũrĩo kĩndũ. Caria irio mbere. Kanyamũ na akorwo nĩ kamũgũnda kau ge hau thutha ũgũkĩhanda tũbebe watua kũgetha rĩu rĩ people werwatia. Yes, tũkenete nĩ gũkinyanĩrio mũthenya mwerũ, tũgagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcagũra mũtambo wa Kameme FM. Thengio nĩ ũndũ wa gũtua Kameme ceceni yaku. Getũga tonye wabogwa man. Yes, Coconut Jamba Karau nengere mwenjerere. Korete Coconut kwagĩrĩte mũno. Mũthĩ nĩ gwacicia ndigũkararia no niĩ kũrĩa nyuma dinona tũtiuma kũndũ kũmwe kana nĩ thĩ ĩrathigina gwitũ ngeciria. No gũthiaga ũguo nĩ ũkora harĩa mbura rĩngĩ yurĩte gakinya na rĩngĩ mwena ũmwe
me kwa kwehia ona hindi ukoraga kumwe kwina riũa na kumwe nĩ mbura kũraura no hindi mbura ciatukanaga na riũa tukoiga atĩ nĩ hiti irekohiki atĩ nĩ hiti irahikania nĩ hiti irahikania thatarĩ ũmenyo ya mũgĩkũyũ wa tene yes na kwanyu gũkĩrĩ thayũ gwĩ thayũ aku ngenete muno kwanyu yangu kũrathiĩ atĩa gwitũ nĩ kwega biũ kũrĩa gwitũ gwĩtagwo City of Angels yes araika nĩ mamba nĩmo araika nĩ makamĩte angĩ rĩu me ngari-inĩ magĩthiĩ araika acio me kĩo mũno marathiĩ na ngari ciakĩtwo na moko ma andũ angĩ ti hĩndĩ makĩhũra mathagu maiga mathagu maigwo kĩria-inĩ ya matatũ ona nĩ makwa makĩrĩ haja rĩa hau igũrũ chikira ithagu rĩrĩ yes